undu woguo uthiete na mbere na kunyitanira na ithue thiini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi na no tutigire woni waku thiini wa page tu ya Facebook ni ureke twaranirie na riu no utwirorere thiini wa view sasa kana ono tume ndumiriri nguhi kugerera namba 2248 2248 Reverend tungihota atia kuhaririria ciana ithu twitaciarire tukumahaririria atia uria tutakumahe pressure ino iraheo iraumana kuma kuri muciari iguru ria gutuika namba imwe muciari uyu ni agirirwo kuririkania mwana uyu ati haha tiho muico wa uturo wothe na nigetha wihariririe wega tukwenda ugie na umenyo uria ugaguteithia uria ugaikara rucio knowledge for the purposes of knowledge sake nigetha mwana uyu akoragwo ni ekuhota kuingira githomo kiria thoma no ndumwe wakio ni agie na kaundu karia ka ku apply agikorwo arathoma githomo kigio na ngamuonithania na andu acio na kumujoinithania na industry nigetha athie akimenyaga githomo giki to mabuku-ini tu nikiri ku apply na gigacoka ku apply ungi njoke nie ndithengie ho ndige gutuika ati pressure yo ni yakwa ndiramutindikiriria muno ngimwiraga ungigaga gukinyona ati ni ukanguithia kigerio giki ni kia mwana wira wakwa ni kumuhe support gutwarana nake na indo iria arabatara cia guthoma ndimu providere ngemuonagia ni ndiramuhe support no ndiramutindikiriria. Thengio muno mwarimu ni njira iriku ingi muciari angihuthira kuhaririria mwana ni turetua ithue ni ithue kiria mwana arenda oko mwana arenda gutuika lawyer no we urenda agatuika engineer koguo ukenda gutuika mwana waku koguo gakora mwana uyu ri already ni ekirirwo meciria ni mami atiriri ni enda gugatuika engineer no we endaga na kosi ringi ya haria thi biu tondu ni ethukitie akemenya ni ndire wa AI engineer ndi wa C koguo ingenda guthi haria nyambiririe kaundu gakwa ga kurugaga ngarugaga na ku outside catering na kina ngameki mbeca no ni woka wamwira ni nyendaga ugatuika ki engineer mwana uyu egutura anyariritwo ni igeranio tondu atura athomaga na kwihinyiriria kuingi ti agatuika kiria endaga agatuika kiria muciari endaga ningi hoya ciari atiriri gu support ciana citu ni mabuku renda ni momaya ni school fees ni ndariha ni a good atmosphere mucie ni kugacirite ni weyo nawe ri do your part na mwana hindi arekererio guo ri athomaga ena ngoro emwe niyo twitaga focused na mwana ni ekweheria stress na akeitikira njoke kuria geni retuma na uthini wa studio mundu ri na kiuria kana undu ekwenda kugweta iguru ria ndereti ya muthenya wa umuthi ni undu ri ngiuga ni ati andu aciari tutige kuhinyiriria ciana muno na undu wa igeranio tondu igeranio ni cituikaga murigo muno hindi ria mwana ucio areciria kiria ngituika na marks iria ngenda kuge kana grade iria ngenda gukinyia hindi ria mwana ucio eciria uguo ri nikierutaga muoyo na nikio ekaga maundu mangi kana ona gakora mwana ucio nundu wa kuhinyiririo muno ni anjie ona gutumira ndawa cia kurevia ni anjie gwika maundu mangi matari mega tondu ni hari handu atindikitwo muno pressure no ndirokwa okuri mundu wa university maragithoma nigetha agatuika undu muna mwana wa primary nake ri ukumuhaririria atia ni ta miario teriku to tari uguo ni uigwa muciari amwira wakondu gwika ni nduka njurie na wakondu gwika wega rita riri ona trip ndigukuriha ni miario teriku wagirirwo ni kumu encourage atia undu wa mbere aciari twenda guthondeka ithuothe ni twanyitire no ingioria haha ona ingioria aria mari micii neigana manyitire ni anini muno koguo toguo turaiga haha twitikire ciana citu ituike kiria ingenda gutuika ti andu othe mathomeire cukuru wa Alliance no ni tuhotete gutuika maundu maria tutuikite koguo tutige kwira ciana ati wana waga kuhituka ngugutwara cukuru wa Day ni tuyaingi muno mathiete cukuru wa Day na makahota kuhituka nigetha tutige gwikira pressure itari na bata thiini wa ciana citu undu ucio ingenda kuga ni atiriri ni nyendaga kuona ihinda hindi ria gwakorwo ati kigeranio maimirira makirutwo to nginya tuke ngatheti-ini ndire ndona maimirira ma university magekirwo ngatheti-ini niki gutuma twikire twana twitu turia tunini muno twa primary ati ni moka ngatheti-ini nigetha moneke ng'ania ni oracindire tukanjiria kumekera pressure itari na njira koguo ni wega tukira ciana citu wirutanirie tondu mundu erutaniria o kiria ri nyita Ngai ni akumuteithia arute wira na kiu ari nyita na agatuika kiria Ngai endaga atuike ni tondu andu ayo othe ni turamabatara thini wa bururi aria mekuhituka mathabu aria mekuhituka githungu aria moe kwaria muno ta Njeri
no korwo njeri ari cukuru ne ahoragwo muno ni tondu wa kunegena no ru ariagera kunegena kou anegenaga hindi wari cukuru. Thengio muno Reverend tatwire atiriri maumirira makwaga kuhariririo ri ona kana gwikira mwana pressure ri ni mariku tondu tuigwa maundu mamwe magwetwo ciana ni ireruta muoyo imwe nginya ona ikagwo igeranio ici thutha-ini wa uhoro ri mundu akakwa ari mundu ta mundu hana atia. Pressure undu umwe irehaga thiini wa muturire wa mwana muico wa uhoro hindi ria akagwika as per the expectation kana uria twerigireire mwana ucio arigagia na undu wa kwimena kunene muno arikia form 4 kana university arora maratathi make uria moima na kiria kiretereirwo ri mwana ucio akarikiriria na kwimena mundu ungithire technical school na eke wega muno wa technical course na akorwe mbere agaikara mundu wirigitwo mundu utekwimenya na mundu ukwimena muno koguo tungimenyerera uhoro ucio ni wa bata muno maundu maria mangi tucokete tukona ni mwana uyu na ni tuonete thiini wa bururi witu amwe merutite muoyo aria angi magite murimu wa meciria amwe morite micii aria angi mathiite gwika maundu mokora ni undu kuria society ni haria society rametereire makinya matinakinya koguo ni undu wa mundu ucio gukorwo ni akinya hau tukagia na moimirira macio matiganite na turirikane expectation ira tugwikira mwana uyu turirikane hihi tiho level ya mwana uyu eri tunyihanyihie tugwagwe nigetha tuhote gutwarana na mwana mureri mwega hingo ciothe wa mwana ni uri uturagia maru nigetha akorwe level ya mwana uria winamagirira nigetha akorwe level ya mwana kindu twitaga thiini wa counseling empathy guikara tukiingiraga iratu icio cia mwana na kumenya muturire wake na meciria make areciria atia na kuma haria kiambiriria kuma primary guikaraga tukiigua meciria make endaga guthii atia endaga guikara atia tumenye uhoro wa kwikira maundu na tunyihanyihie expectations. Thengio muno reke twambe tutithie ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ndukarigano no gututigira woni waku thiini wa page tu ya Facebook ni ureke twaranirie.